Mwiso mwiso dhudha wa madamu oyu witago wa goku wa TikTok nori ya kifade etago magiriti mudho ni megwe goka ya kahida karayama ake uria karago wa muraya amu serere nari amu taithiriri ya gwethera mami wao utaithio wa urigitani wa duari ere ya emugo meire ya kansa huwai wa iram gai niana kinyidhiri ya mudhanya osio na karago akiuma kumagari ya aposto uria urasokaga India o kurigito onake arathie kuria Comoros kuona mutumia usio ogwetwo Charity Wanjira wa Migwi uria nama uhinyererekete mwiri na wake muno makiria waguku akiuga ati nyina abirie kunyaririka miaka itatu mithiru thutha wa guthimwo na kumenyeka ati ena kansa haria nginya aremirwo ni kuria ona ki amu ari na growth ya higaga mumero wake kwa ihinda ria mieri igukinya o mugwanja o nginya agithinjwo arutwo growth edi akirwo dagi kwa chemotherapy amu ari na kiro nyinyi pio mwiri wake ni watete kiro na kwoguo haria yarengirwo igithama igithie mahuri na ikihutia ini undu uria riu usungiriria mutumia usio gute kiro muno makiria na guturwo muno ni baru woima karangu agithie marari kanire arokio thibitari wa KU nari atugatirwo kou amuti mwega ni undu wawe ungienda kunyitirira waguku agitirithia nyina dwarini huthira namba ino ya 0725022198 ikurehere magiri ti muthoni Migwi watuma kindu mpesa ini yaku ngai akurathime igaka karugano kao no namba ya thimu ni ngoba gwikira ni 0725 022198 maritwa ni Margaret Muthoni Migwi uri kuigua kansa ano gwe metugwera ikaga noru ni ndoka okumwira tutaithie muciari uyu ngidi noko ndu ngidoka okumuthaitha tutaithie muciari uyu maito ngoro waku natuoka gukunyitirira ndiramenya ndi gukunogithia muno ndikwenda warie muno oru ndirona uria mwiri uguikarire no ngai ari ona hinya ndirenda riu na gitio kinene wa nguku ugeithia andu aya no maherugano rwa yo mam okay ni ndamugeithia muriega ni ne njitagwo Kate Migwi kana wa nguku wa TikTok no ritwa riakwa ni Margaret Migwi riu no ria wira so ni kujambe joki gatho ni tondu wa Mr. Wanda gukinya gukinyithia maguru make guku ni tondu ndimwetereire ihinda iraihu no ihinda ria ngai na uria uriega ngacokeria ngai ngatho na inyuothe mukoretwo mugitunyitirira ona aria othe mukoretwo mukinyitirira na toma ngai tu aria turamurathimite mundu uria kundanagia tumai onake no agakundio so mam ni akoretwo ena thina thutha ici arorete miaka itatu kuma riria amenyekire ena kansa ekwa endoscopy akionekane na kansa koguo ni tukoretwo na karugendo karaihu tondu kuma hau niguo nigetha amenyekane na kansa ambite kuremwo ni kuria kindu akaremwo ni kumeria kindu agakorwo agikoma Nyahururu thibitari tondu gwitu ni Nyahururu mwena wa Gicagubondo agikorwo agikoma Nyahururu thibitari akiragwo agathondekwo his pylori agathondekwo gastritis ati niyo iramugia na hau noho ihinda ria agithire nginya mieri mugwanja agakoragwo riu no kacuru aranyua no guthirwo arathirwo indo arathi aremetwo ni kuria akiremwo ni kuria irio nyumu agithiguo akiremwo ni kuria nginya mucere agithiguo nginya ucuru kirega kumeruka nginya ai kinya handu mai makirega kumeruka na uni hotwa tengerire kinyata na tukihota kuadimitwo mwena wa private wing na agitwika wa kuthinjwo agikwa operation nigetha arutwo growth ire ahingaga githuri ure marakuhurira tondu ningi ni ukwamba kuhoria no ukwamba kumi divert hanini nondu kamihorie tondu noyo andu maragitumira mbeca atumikire silent
Eh, kira silent. Sorry. So, mamu agikorwo agikwa operation yari ana ihenya muno. Tondu hari ari wakinyire gwikwa operation ndameragia nginya mai. Mathiaga magacoka. Growth yo ni ari nene muno yo ari githuri. Na igituika ya kurutwo. Twarihire ngiri 800. Na kuma hau agikirwo mibira akiambia kuriaga na mibira. Na kilo siyake ni tondu riu mieri iria mugwanja aikarite atekuria kindu no kunywa dekire dare na hinya kogu dekirwo chemotherapy tukirwagia hinya ni agwikwa tondu ari na kilo 43 na kuma u ndari ongerera kilo igakinya 50 so riu akoretwo na agikoma thibitari akiumaga ni akomete Naikuru ni akomete St Joseph ni akomete St Mary ni thibitari nyingi muno ni akwi thibitari 10 iria akoretwo agithiururuka miakeo ere kuma riria menyekire no riu irathita tu ni tondu woguo riu akoretwo bado ndararia na hau mierio mugwanja riu agituika riu kindu mierio na mithiru niguo riu arakinyire handu arambia kuga bado ni iramutura koguo athondekagwo na gathio na bena tumawira twake na akerugira na no arekaga tumaundu twake na akodai na hinya mwingi no hanini tondu ni nyumba twamukomboreire tukimuruta muci tondu aikaraga wiki riu ni nyumba turarihaga hakuhi na sister yakwa Naikuru. So riu harakinya handu arambia kuga mbaru ni iramuturwa muno tukamwira no anga matirici iria arakomera tondu arakirio no arathia na mbere one murwaru na gwika matumawira twake ona nguo ndari ahurirwo. So riu hakinya handu niguo arambirie kuga ruo mbaru tukamutwara thibitari atene pneumonia irathi guo ruo runene arambia nginya kugaga mbu ni ruo ngihuria ndagitari ucio itagwo Dr. Ndiritu wa Kenyatta agituika wa kunjira mamu wanyu no nginya iko ni kansa icokete kwoguo mutwaragia thecwo cindano na mukamurehe Kenyatta mweri ithatu noguo twekire twathiĩ tũgĩtũmwo ndamutwara amuona agitutuma mbica itagwo PET scan kũrĩa mwena wa KU na mamu rĩu ahurwo mbica ũracokeria Dr. Ndiritu akĩnjĩra ni kansa icokete kauma mũmero ĩgathiĩ mahuri-inĩ na ĩgacoka ĩkamũhutia-inĩ rĩake rĩu nĩ athama mũmero yarutwo rĩrĩa ngurũthi yarutirwo rĩu yathiĩ yathiĩ mahuri-inĩ na gũkũngĩ na ĩkahutia-inĩ okay rĩu kuma hau ndagĩtarĩ agĩtwandĩkĩra ndawa cia ruo na ndawa mĩthemba mĩingĩ mũno atwandĩkĩire rĩu mami anyua igĩthiĩ ũguo rĩu aremetwo nginya nĩ kũmeria ndawa cia mbũrũgũtũ thaa ici ndarahota kũnyua nginya ndawa ikithiaga gĩakira haha na no arĩcitahĩka rĩu anyuaga ndawa ya maĩ ona twageria kũmũthĩĩra kĩndũ kĩrũrũ no atahĩkagwo na ndoa ĩyo yuma hau nĩ waigagĩrwo aikaraga nayo haha rĩu tũkoretwo tũgĩthiĩ Kenyatta tũgathiĩ Kenyatta thaa ingĩ akeherwo ũkerĩrwo nĩ andũ mũtware KU rĩu nĩ athiaga kuona oncologist wake mwena wa KU na bado Kenyatta no tũmũtwaraga na nĩ thibitarĩ nyingĩ mũno ndĩmũthiũrũkĩtie na ndagĩtarĩ yakinyire handũ ũcio wa Kenyatta akĩnjĩra rĩu ndĩmũgĩragĩre ndawa hospice nĩcio igũkorwo ci strong na nĩcio igũkorwo ci njega so nĩ ngoretwo ngĩgũra ndawa hospice ya Nairobi bado nĩ kuongĩraga kaingĩ ndawa ĩtagwo Movine nĩyo ahũthagĩra kaingĩ dinab koguo ngikorwo nge harakinya handu nginya urathi nginya thibitari ndamutwara ni aheirwo ni ngidira ri kuthutha wathi kuithatu ndagitari akakurehera thina nginya gakuria ni kiwagira na hindi yo nginya hindi ndana kinya hau mamu agakora agakorwo ri nginya ni akurire maitho tondu pressure yake ni thire thi akandimitwo ikimwe tugacoka ta muthenya uria Mr. Wandabu wani posteire nĩndakũrio na tũrorete Kenyatta nĩ twathire na agĩkoma wiki ĩmwe na makĩrutwo marĩ andũ aingĩ mũno tondũ nĩ andũ aingĩ mũno marwarĩte kansa marutirwo matarĩ ahonu marĩ andũ aingĩ mũno ona mami athiĩte na magũrũ twacokire tũmũkuanĩire na uma thibitarĩ so nĩguo ndĩrageria gwetha ũndũ ũngĩ tũngĩka tondũ thiũrũkire mathibitarĩ maya o wathiĩ ũkaheo ndawa cia ruo agacoka agathecwo Movine agacoka ĩyo nĩ ndawa ĩthecagwo andũ arĩa maraturwo so rĩu ndĩrageria gwetha ũndũ ingĩteithĩka ngĩaria na ndagĩtarĩ ũngĩ akĩnjĩra no athiĩ India na one ndawa ingĩmũhe hinya na ihote kũteithia ini rĩu rĩake tondũ ona ahũrwo mbica ĩngĩ arahũrirwo Keno hĩndĩ ĩrĩa arakomete Keno hospital maugire mbaru ciake cina maĩ rĩu nĩ njĩrĩtwo maũndũ maingĩ mũno na nĩ thiũrũrũkĩte mũno na thibitarĩ so rĩu nĩ ndawa nĩ twatũmire maratathi marĩa make India na makiuga tũngĩetha 2.5 mamu no athiĩ arorwo to maugire no athiĩ nĩgetha mamũrore o enyewe to ndamũragia nginya kana no magĩtũme ndawa akĩrwo no athiĩ arorwo rĩu nĩho hinya wakwa wakinyire rĩu tũikaraga nake kwĩ ndagĩtarĩ ũkaga wa Kenyatta
tondu tau heri ndamukuwete nginya kungirwo matirathondekana so uri henda gitari ukaga wakinya ta cancer center agoka kumuona na okaga wi wiki rita rimwe na kwina ndagitari toyo mwikirire mai okaga muthenya kumurora na ni arihagwo ndi murihaga akamwikira mai na kioro ndangithie ni kuritu arutagwo ana utika ri kuma thikunya ni ndirambirie kumuha pampas mbere yo ndiramuha rĩu ndagĩtarĩ rĩu nĩ okaga kamũrora na no kũmũrĩha ndĩmũrĩhaga na tarĩu nĩ wona nĩ amwĩkĩrie maĩ nĩ cuba ya kerĩ ningĩ akĩnina wiki ĩmwe agekĩrwo ndawa ya gũthiĩ kĩoro anatakwo ndamũthaitha o wangũkũ ũgĩthiaga na mbere na gũtaarĩria rũgano rwa riũa mamu mũtumia ũyũ ũrona haha nĩ mũtumia ũhinyĩrĩrĩkĩte nĩ mũtumia ũragerera ihinda iritũ mũno ũ no ta mũciari ũrĩa waku no ta mũciari ũrĩa wakwa niĩ nĩ njũĩ ngai nĩ amũhũthagĩra na njĩra nene na mwana tuĩka kĩrathimo kũrĩ andũ aingĩ no nyende mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ tũtikanoge nĩ gwĩka wega tũnyitĩrĩre mũtumia ũyũ tũhonokie muoyo wake igana rĩaku rĩmwe magana maku merĩ ngiri ĩmwe yaku no ĩteithie mũtumia ũyũ athondekwo niĩ no njũrie korwo kwahotekeka mũtumia ũyũ eherio gũkũ atwarwo thibitarĩ atige kũgerera ruo rũrũ ona angĩkorwo nĩ agũkorwo akĩbangĩrwo ũrĩa agũthiĩ gwetha ũrigiti na nja ambehere haha macio nĩmo merirĩria ma ngoro yakwa ambehere haha atwarwo handũ egũthondekwo tondũ nĩ njũĩ arĩa othe me nyũmba ĩno onao makoragwo marĩ arwaru hĩndĩ ĩrĩa mona ũrĩa mamu wao arwarĩte arata akwa o kĩrĩa mũndũ ngai witũ akũhete kana nĩ igana rĩmwe kana nĩ magana merĩ ona kana nĩ ciringi ĩmwe niĩ nĩ njũĩ no citeithie namba ya thimũ ĩ hau ya 0725-022-198 0725-022-198 Margaret Muthoni Megwe o kĩrĩa mũndũ ena kĩo no na mũno gũtinda ngĩtaarĩria maũndũ maingĩ mũthenya wa ũmũthĩ tondũ na homa nayo no ĩkĩnjikarĩire na ndaigua ndataarwo nĩ mũndũ na ndona nĩ wega na nĩ ngwethete by the way ũriganĩrwo ngũriganĩirwo I'm very sorry and I'm very sorry na nda nda apologize mũndekere nĩ sawa mũndekere piu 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 and I'm very sorry now ndĩrenda tu kũmwĩhoya o kĩrĩa mũndũ ena kĩo mwĩtĩkĩre tũnyitĩrĩre mũtumia ũyũ kana nĩ igana rĩmwe kana nĩ magana merĩ o tũgĩthiĩ na mbere na kũheo rũgano rwake we nawe oya ikinya rĩa gũteithia mũciari ũyũ no ta yua mamu maitũ maitũ nĩ ũranjigua ĩĩ nĩ ũranjigua rĩu andũ marĩ haha maihũrĩte gũkũ gwaku ĩĩ na maitũ nĩ mokire gũkũnyitĩrĩra ũkwenda magũteithia atĩ andũ aya tondũ nĩ aingĩ mũno nĩ marakũigua na nĩ magũteithagia ndĩrenda gũkũnengera nĩguo gũteithia mũndũ ũtoĩ nĩ kĩrathimo kĩnene mũno na nĩ mahutĩtio nĩ ngai mũnene maruta wĩra wa ngai ngai aromarathima othe ũkũhutio nĩ ngai ngai witũ ndakanareke arware mũrimũ ta ũyũ nĩ mũrimũ mũru mũno tondũ ona ti ta mũrimũ nĩ ta caitani ũkungĩtie agereire mĩĩrĩ ya andũ niĩ ndingiuga kwao tikanarwarwo na ngai agwate kũmarathima ĩno baba ngĩariaa pole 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 ndũkamake ndũkariĩ rĩngĩ rĩu ngai aromarathima amen njũ nĩ mũciari ũrakwĩhoya ũmũnyitĩrĩre ũrĩa we ũngĩhota nĩ rũgano rwa kĩeha na nĩ rũgano rwĩna ruo na ndarariganĩrwo atĩ nĩ mũmũnyitagĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa yothe ongĩhinyĩrĩrĩkaga mũthenya o mũthenya ta rĩu preca yuma thĩ
Pressure yaku niko kwe kwa waka? Niko kwa le wioka kibyo na mai. Tali wana ne alega usoka. Lina kina igana. Aja. Iuma de mono mono. Ego na kiro ne siago igane date. Siale date diri ire le atire kago di mo. Ego na dive ne sigana. Kaito, awata komoradimo, anaradimo, magumaradimo, ali magalero na isokero. Kera wa mwige tuwa yo. Biki awaya teo kwa neguwa koi kara. Oguwa kedejo. Biki adejo. Ngorole agude tani. Todo dile aga. Pakoto kare aga ke poyo ne konyi aga aga suru. Katoka kake yo ne gasi ne tawa iria dranyo adoro. Eka jagi kia gayo tale wita naziko kaza ita kome ata no wata e kasi. Kama kema? Muga zengi. Zengi munu ninyo ukinye muku. Nari ude manere he na jire wea zimu. Kuna aduma. Kuna watu wanauliza jina Mpesa. Ni Margaret Migwi. Margaret Migwi. Jina Mpesa. Ona nini datuma? Lakini mukaye kwao. Tangu tumira giri 10. Kwa hiyo. Tona nini kwa dama ito nywe dawa? Hone? Odoge. Kana mako mwetekina tabula majo kidalia. Kwa makewe dogo ikara musiri higi? Jinape na kwa ya naruka nilu wake? Oh, ini uka mire? Mana itu yang ada dia dah idea. Dena cancer patient. Pemusina ni boleh injer aku mana. Nanti dikira dia kalau musia hidup, kita tahu dia oleh ahana. Dia dah tuan ni bukira rosio. Rosio ni dia mulai he. Oh, ikhaya mana? Anak apa? Ikhaya kau. Dera ifuna ni dali ramu no damu korahali yali. Mutumia ito ewana kukonya hurulume na kukaya ole. No ni digeda ikale kuko hedege. Digeda ikale mwishie hedege. Ona okaka kuhu klinik. Okaka kuhu klinik. Noru ni dikweda. Dikweda vya shokio mwishie hano. It is quite, it is painful. Dege. Mbukro shio. I myself ni gamlehe. Admito wa kikare kuga biaroro. Do. It is painful. Please. Thank you. Roshi roshi nere. Tumiyo dago ikara nyoba hano. Agoko. Ano to kamoto ra kule kaya yuli faro. Ni aku admito, abia shoki hina. Tiki hota kwa dada di vitali aku moto ra idia. Aha no. Itu kwa maito. Huna dawa gauru. Nikiota hora di vitali, kule kaya yuli faro. Dahole ra moto nenewa kumuroga mereli moto nene. Roshi roshi ni udio waoyo. Wape wadimitu. Noto edhe besha. No besha sitri nafata muno.
tawe ugima waku wa mwiri koro wi muthondeke tuguage ati ni mbeca turetha ri no ni rugano rungi ngimuoya uire kuma dada bia kumutora kinyata ngitiga wira kuria ndarutaga nietha nyambe ndi murore tondu ndonire ararare wiki to sisi akona murora ndarahota kurara nake tondu akiri na muturire na ciana koguo aramurora akamutiga uyu karuciini gukora igaragaritie kuguothe nginya ikaingira rungu nginya wagitanda rĩu ndĩrona handũ hau ti hega ngĩona kaba ndĩmuoe ndige wĩra njikare nake nĩgetha ndĩmũrore ngĩhotaga kũmũtwara Kenyatta na agĩũka gũkũ nĩ ararĩaga ona akorwo nĩ ciko ithatũ cia irio ĩĩ nĩ ararĩaga tondũ nĩ arethingagĩrĩria mũno na akameria wega na agakorwo arĩ o mwega ona akauga kĩndũ kĩrĩa akwendaga mũrugĩra kĩo tũmarenge nĩ ararĩaga amũcere ũguo ona akorwo akũrũma iciko ithatũ arathiĩ rĩu arakinya handũ ningĩ araremwo nĩ kũrĩa irio kĩndũ kana kĩ kana kĩ arakinya handũ rĩu arambia nĩ ũcũrũ na iria rĩitagwo ensure nĩ rĩo ahũthagĩra rĩteithagia andũ arĩa matararĩa kĩndũ koguo iria rĩu nĩ rĩo akoretwo akĩhũthĩra ndĩrĩgũraga Mobi House na rĩkorwo 2,500 na nĩ akoretwo akĩrĩhũthĩra rĩu hamwe na mũtu wa ũcũrũ na mũtu ũcio ũrĩa ngĩraga nĩ mũtu ũteithagia andũ a cancer na arĩa ndĩrakorire kũu mena hinya biũ no rĩu athiĩte handũ nginya iria rĩu arĩnyua he ngaci ĩroka ĩgoka mũmero igatũngana na nginya iria rĩrĩa kana ũcũrũ agatahĩka ngaci ĩyo nĩyo babu icio itingiuma tondũ nyuaga kokuo kerũrũka iraregera haha mũmero rĩu ikamũthĩnia mũno rĩu nginya ũcũrũ thaa ici nĩ araremwo nginya nĩ kũnyua ona iria rĩu rĩu ndangĩrĩnyua rĩngĩ rĩu ũcũrũ nĩ kũng'ang'ana rĩu ona gakombe kau atĩ anini mũthenya itagwo atĩ ndikoragwo na ruo ona rĩu nĩ ndĩratura makaya thutha wa mathaa mana iguaga ruo ũguo marokabaga na ndawa ĩyo ndagĩtarĩ ũcio wa Kenyatta nĩ arokire aramuongerera tondũ ndĩramũteithagia aramuongerera anyue 3ml ningĩ aracũnga mũno agatuĩka rĩu ningĩ nĩ akomire mũno pressure ĩgathiĩ tondũ ndarokĩra arauga ningĩ tũmĩcokie 2ml tondũ anyuaga 1ml koguo rĩu arauga ĩthiaga ĩkĩongagĩrĩrwo kũringana na ruo ũrĩa rũrathiĩ rũingĩhĩte na rĩu ona ingĩkena mũno ingiuga nĩ agũthiĩ handũ takorwo ĩ moko-inĩ ma ndagĩtarĩ tota rĩngĩ ũkoraga pressure nĩ ĩgũire biũ na ndagĩtarĩ ũyũ no nginya arĩũka rũcinĩ ũgoka ta rĩu herĩ ndakorire ahehete biũ ndamũria akanjĩra nĩguo akũhũraga na nĩkũigua nĩ araheana matũhũhu na tũgĩkinya Kenyatta nĩguo akũrire maitho na twamũkuanĩire hau so nĩ kaba rĩu moko-inĩ ma ndagĩtarĩ tondũ nĩ akũmũrora ona ciana ũgakoraga ciĩna trauma tondũ ta mwana thitha wagĩtwo cukuru tondũ ndararĩka kĩndũ arakira cukuru no kũrĩra ndarĩ kĩndũ arandĩka so kona bado mwana ũcio ndonaga thayũ tondũ nathiĩ agokaga koma haha ona ũngĩmũtwara ũrĩthi akomaga haha icugu ĩĩ atĩ ici thibitarĩ no njokie ngatho mũno na ndondo watho cia ngai twĩna 100,000 ngai witũ aramũrathima mũno nĩ twakinyia 100,000 rĩa ithatũ nĩ twahingia 200,000 nĩ nginyu biũ na ndĩrenda wĩrorere furapa arore furapa ciũthĩrĩria haha nĩ mbeca cigana icio 200,000 200,000 na kĩ nĩ 201 memwe yes ashiriki 14 ashiriki eni uwo uwo vio 201 14 201 014 yes negera wa gogo wa confirm dimo yimo na kedo to gyoka asaima na shiriki yake 10 na kedo 10 na kedo ikomina kindu na rucio ni ndioni cigakorwo cikinyite matatu tondu ndona me uthi nambe na kuheana Jerry Fotera seseni ya Musenene ko kuma hathini wa YouTube gikuria na gitio tukia wa subscribe go share na go comment kenda wa video ino na ndukariganirwo ni gutrumirira thini wa TikTok na Facebook Musenene ko ni titago Musenene ki wiga tu